Cukuru-inĩ wa Ndundu-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutwo nĩ mahetwo mweke wa kũgacĩria gĩthomo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ũũ thutha wao kũgũrĩrwo kompiuta nĩ ũmwe wa arĩa marĩ arutwo cukuru-inĩ ũcio mĩaka ya tene, Gacara wa Kamanga, akiuga nĩ ikũgacĩrithia gĩthomo. Nĩgetha ciana ici cia Ndundu-inĩ ikorwo ikĩhota gũthoma o ta ciana iria ingĩ cia rũraya na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ tũmarehera equipment ya 300,000 Kenya shillings, equipment igũteithĩrĩria ciana ici ihote gũthoma, ikorwo na internet na projector ya kũmonia maũndũ mamonage kuma kompiuta-inĩ. Orĩtie thirikari gwĩkĩrĩra makĩria gĩthomo ta gĩkĩ na mũno macukuru-inĩ ma mũingĩ ta njĩra ĩmwe ya kũharĩria ciana kũgacĩria mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Twethe njĩra ĩrĩa tũgũtũma ciana ici citũ rĩ, o thukuru o thukuru ĩkorwo na ta indo icio ndarehe ũmũthĩ gũkũ Nyĩrĩ ng'ima, nĩgetha ciana ici citũ rĩ, ũrĩa ciana cia rũraya ikoragwo ikĩona rĩ, igĩthoma rĩ, na ithuĩ noguo twagĩrĩirwo gũkorwo, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo ciana cia rũraya igĩthoma maũndũ ma internet na ithuĩ gũkũ tũtireka atĩa? Nao aciari a cukuru ũcio makiuga kompiuta icio nĩ ikũhota kwandandũra meciria ma ciana ciao na kũmekĩra ũrugarĩ wa kwĩrutanĩria makĩria. Nĩ ũndũ wa gũtũrehera indo ici cia gũthomithia ciana citũ, nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gũkũra, tondũ ona rĩrĩa irĩ mĩciĩ nĩ iratũtanga mũno, tondũ ihũthagĩra thimũ citũ, na thimũ icio tũtiraigana, na rĩngĩ ona aciari matirahota kũgũra nginya thimũ icio. Ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩire gwĩkĩrĩra na atongoria othe na thirikari no wega ĩngĩkĩrĩra maũndũ ta maya nĩ tondũ future ya bũrũri ũyũ ĩrĩ harĩ ciana ici na tũngĩaga kũmekĩrĩra na kũmakũria. Tondũ ciana citũ thikũ ici ona iroka mũndũ akoya gathimũ ka nyina nĩgetha agerie gũthiathia kũu ithomo-inĩ icio, na mangĩreherwo laptop nĩma nĩ tũgũteithĩka tondũ twerĩirwo nĩ thirikari ĩrĩa ya Jubilee na tũtirĩ twaciona. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.